Thiko ya keri icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Ghana, President Ruto anyitĩtwo ũgeni-inĩ wa Mekelemene, ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru wa ũiguano wa kuohithania mabũrũri ma Afrika kĩwonjoria. Kenya's active participation as one of the countries that traded, the first country to trade under the AFCFTA's guided trade initiative, exporting goods, value-added production to Ghana, to Nigeria and other parts of the African continent. President Ruto ni agathĩrĩirie mũbango wa kũmba thoko ya hamwe na kweheria mĩgĩko ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩa bata gũkinyĩra kĩroto kĩa 2063 kĩa ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ. The AFCFTA agreement is expected to foster industrialization and regional competitiveness through the creation of regional value chains and improved agro-processing and expanded markets for meaningful intra-Africa trade and jobs for the young people especially of our continent. Ruto no athing'ĩrĩirie bata wa gĩtarũ kĩa Afrika kwĩgĩra na mbeca yakĩo nĩguo kũhũthia wonjoria na ũcenjania wa indo na oho kũgitĩra mbeca cia mabũrũri ma Afrika kwaga kũhotererio nĩ ũritũ wa ndora na mbeca ingĩ cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. We are not saying we are against any currency. No. We just want to fend for ourselves. We just want to make sure that in trading we don't lose because of different exchange rates and different currencies. No na kũrĩ ũguo, Ruto ni acakaĩte kuona mĩaka ĩna ĩrorete gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa ũiguano ũyũ wekĩranĩirwo ngirimiti, no ĩndĩ mĩthingi mĩrũmu ya gũtereba ũkinyanĩria wa ũiguano ũyũ ndĩrĩ yarĩrwo kĩhinyio. We have a fairly dysfunctional setup. We have an executive that has no accountability mechanism. Ruto orĩtie atongoria a Afrika marimire ngwatanĩro njega, akiuga ũrũmwe wa mabũrũri maya nĩguo mũthingi wa gũkũria ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ na gwĩkũra kuma mĩnyororo-inĩ ya kũhatĩkwo kĩwonjoria nĩ mabũrũri ma Rũraya. Gerifo Tera Inoro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.